Mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũhũthũ. No harĩa nĩ ũkĩraga ũgethamba, no nĩ ũraigua ngoro kũ bleed na kũu thĩinĩ. Niĩ maita maingĩ nĩ marĩa njiguaga kũrĩra ona ndĩ harĩa ndĩ. Okorwo nĩ ndathiĩ nĩ ndehitha ũguo ndarĩra, nĩ njiguaga ndakarĩte. Thaa ingĩ ndĩ ta mũndũ nginya nĩ ndakaragĩra Ngai, na ngaigua nĩ ndĩramũria ciũria nyingĩ o iria atangĩkĩnjokeria njĩre anja yacio. Ndikana nĩ ũrĩ waigua mũciĩ ũiguaga mũciĩ ũyũ aici othe rĩ nĩ agũkũ, itharia ciothe rĩ nĩ cia gũkũ, maya nao ũngĩkaigua ng'ania nĩ arĩ orogana ng'ania. Tũgĩcoka gũka maũndũ marikĩru ma Ũgĩkũyũ na ũhoro wa wĩtĩkia. Nĩ tondũ naho hau twakinya niĩ ndirenda Karo ngũhenie, tondũ ndĩ mwĩtĩkia ona ndĩ ndagĩtarĩ wa meciria. Kwĩ maũndũ mamwe makinyaga haha haitũ ũkona maya nĩ marega gĩthomo kĩrĩa ũĩ gĩothe nĩ maingĩra hangi. Karibu sana. Thank you muno. Thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai gũgũkinyia thayũ. Karibu. Asante. Nĩ gũkũ? Nĩ gũkũ. Ũhoro waku? Karibu. Mũthĩ nĩ niĩ mũgeni wanyu. Karibu. Ũnjirire rĩtwa nĩ Jane. Mũthoni. Mũthoni? Mũthoni nĩ mami. Wala nĩ oĩkaire tu gakwa. Kwa mami. Karibu. Asante. Na wĩgue mũciĩ. Thank you muno. Ũkũguo gũkũ Eldoret rĩ nĩ kũhika nĩ gũciarĩrwo gũkũ kana gũkũ wokire rĩ? Gũkũ ti kũhika na gũciarĩrwo. Gũkũ no gũka mĩethere. Nĩ gwendirwo. Waumĩte kũ? Nyĩrĩ. Ũkauma Nyĩrĩ gũka Eldoret gwetha? Gwetha. Nĩma nĩ ciethirwo. Wokire gũkũ rĩ? Ndokire gũkũ 2015. 2015. Wĩ mũikarangu. Nĩ njikarĩte. Rĩu nĩ mĩaka 9. Mĩaka 9 ĩrathiĩ gũthira 10. Kuo nĩ kwega, nĩ kũroneka nĩ gũthaka, nĩ kũroneka nĩ kũndũ kwĩna ũmatho. Ti kũndũ kũũru. Gũgũtwarithĩtie atĩa gũkũ? Gũkũ ndingiuga nĩ kũũru, no to kwega. Ũndũ wa memories ya maũndũ marĩa mahanĩkire ndĩ gũkũ. No Ngai no mwega. Ngai no mwĩhokeku. Na rĩu ũũ nĩwe tũtanamenya? Ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno. She is more than a sister. More than a friend. Nĩ ta sister yakwa. Haya. Tagwo Joyce. Koguo na ti sister yaku? Aca, mũrata wakwa. Na mũkahanana? Twahanaine. Andũ anga mangĩenda nĩ mahuananaga. Inyuĩ nĩ mwahanana, ona ingĩũria ingiuga nĩ sister yaku. No ta my sister. Oigĩtagwo Joyce. Joyce nĩ twakena nĩ gũkũmenya. Wanjirũ. Pleasure. Ĩni. Na mũciĩ nĩ gũkũ? Mũciĩ nĩ gũkũ. Karibu sana. Asante. Mwĩroreri nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno hũrani ya Ithanga TV. Gũkũ nĩ kwa Wanaruona, kũrĩa tũkoragwo tũkĩmatha ng'ano cia andũ a kuma kũndũ gũtiganĩte arĩa magereire maũndũ matiganĩte na no mende tũmamenye. Nĩ tũcerete itũra rĩa Eldoret na mũgeni witũ nĩ twamuona nĩ Jane Mũthoni, na no twende mũno kũmenya nĩ marĩkũ mau agereire marĩa we angĩenda tũmenye. O ũrĩa ngũkwĩrĩte gũkũ tũmathaga ũhoro kuma ng'ongo na ng'ongo. Na nĩ twekinyia Eldoret, ona gwaku wenda no tũke ũngĩtwĩta. Tũtiũkĩte tũrĩka, nĩ tumagarĩtio nĩ endia ngũthi a mĩgũnda, nĩo AMG Realtors, arĩa magũteithagia kwetha ng'ũndũ kũndũ guothe ũngĩenda ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na diaspora. Namba ciao cirĩ haha nĩ ũraciona screen-inĩ, na no ũhote kwaranĩria nao magũtware ikinya gwa ikinya. No rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũmenye rũgano rwa Jane rũhana atĩa, akinyĩte haha atĩa, na Eldoret rĩ atwĩta nĩkĩ. Niĩ njĩtagwo Karo wa Njenga, na tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Wanaruona. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ Eldoret. Na rĩu waiga Eldoret nĩ gũka wokire. Rĩu no tũtarĩrie ũnyinyi waku wahanaga atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Jane Mũthoni,
Gũciarĩrwo njiarĩirwo Nyĩrĩ na ngathomera kũu Nyĩrĩ kũ? Kaeti Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ. Ngagĩthomera kũu kuma class 1 nginya class 8 cukuru yetagwo Gatũra Primary School, na ndarĩkia class 8 ndiahotire kwendelea na mathomo tondũ niĩ nderetwo nĩ mũciari ũmwe. Baba witũ akuire ndĩ mwana mũnini na twaciarĩtwo tũrĩ anana. Wĩ wa kaigana? Ndĩ wa mũgwanja. Ngagĩthomera kũu ngarĩkia class 8 na ndarĩkia ndiaikarire mũno, ngĩhika ndĩ o mũnini tondũ ndahikire ndĩ na mĩaka 17. Ngĩhikio nĩ mũthuri wetagwo Wanjohi na ndahika tũgĩthiĩ Rũmũrũti. Mũndũ ahikire Nyĩrĩ? Aca, maikaraga Rũmũrũti. Twaikaikara tena tũgĩthama tũgĩthiĩ Kĩbĩra gwa aciari ake na tũkĩanjia biacara na tũkĩruta biacara o wega twĩ hamwe, na Ngai agĩtũtanahĩra na ciana 3. First born nĩ Joseph Kĩthĩnji, second born nĩ Naftali ũrĩa nĩ marehemu thaa ici, na third born nĩ Peter Mũtahi onake nĩ marehemu. Na mũtũrĩre ndwarĩ mũru. Kĩhiko-inĩ rĩu? Kĩhiko-inĩ tũgĩikara na mũthuri Kĩbĩra, nĩ tũikarĩte o wega, no gũkĩ happen baba wao agĩkua, na akua ngĩtuĩka thĩ ngaikara na mamu wao Girigiri, na ndathiĩ Girigiri hau nĩho mũthuri acenjirie na akĩhikania. Ahikania ndathiĩ Girigiri rĩ, ngĩtiga ciana 2 Kĩbĩra tondũ nĩ mathomagĩra kũu. Iria nene kana tũnini? Aya nene, na nĩwe waugire agũikara nao handũ ha gũtinda akĩmacenjia cukuru. Rĩu watiga Joseph na Naftali? Naftali Kĩbĩra, ngĩthiĩ na gaka kanini Peter, na tũgĩikara maica magĩkorwo marĩ mega, no agĩcoka agĩcenjio rĩmwe na akĩhikania. Of which nĩndamenyete nĩ ahikania, no ngauga kengirĩrĩria ndere ciana tondũ nĩ anjakĩire kũu Girigiri na ndarĩ nginya na ng'ombe na ndarĩ ona tũmaũndũ kũu ndekaga, no nĩ athire ũguo agĩcenjia na agĩcenjia biũ, akĩaga nginya kũndeithia ũteithio. Na rĩu hĩndĩ ĩyo we wĩ Girigiri nĩ okaga gũgũcerera? Ndathiĩ ũguo nĩ okaga, no nĩ hakinyire handũ agĩtiga gũkaga. Na kĩrĩa gĩatũmire nemwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ hĩndĩ okire mena mũtumia ũrĩa ahikirie akĩmũrehe kũu. Ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria na nĩguo ndaumire, na ndauma ndokire direct na gũkũ, ndiathire na mũciĩ. He mũtumia twathomaga nake kanitha na nĩ amenyaga mathĩna marĩa ndĩragerera na sister yake akoragwo gũkũ, so nĩ aririe na sister yake akĩmwĩra anjethere wĩra gũkũ rĩu umĩte Girigiri? Ndauma Girigiri ndĩ na gaka kanini Peter, na ngĩũka gũkũ ndoka rĩ, mũtumia ũcio akĩnyita ũgeni wega na ngĩikara gwake ihinda inene, na nĩguo ndahũrĩire mami witũ thimũ ngĩmwĩra kũrĩa ndĩ, tondũ ndahoretie nginya thimũ gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa ndĩ, na ngĩmwĩra kana no andeithie na mbeca nyanjie biacara. So mami witũ nĩwe wandũmĩire mbia na ngĩanjia biacara ya kwendia nguo. Ndathiaga thoko gũkũ, o thikũ nĩ ĩrĩ thoko, o mũthenya nĩ koragwo na thoko ya rĩu Monday gwakorwo kwĩna thoko mahali fulani, na ngĩagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre wa thoko na Ngai akĩndeithia
Rĩu rĩrĩa ndaikarire kwa mũtumia ũcio rĩ, nĩ ndathamire ngĩthiĩ ngĩoya nyũmba yakwa na ngĩikara. Ũrĩ ona kana gaka kamwe? Ndĩ na kana gaka kamwe. Na tũikarĩte rĩ, baba wao nake na kũrĩa nĩ acenjirie biũ. Nĩ acenjirie ndauma kũu, nĩ acenjirie na akĩgarũrũka, ona ndateithagia nginya ciana. So niĩ nĩ niĩ ndekaga maũndũ mothe ndĩ o gũkũ. Na gũgĩkinya ihinda rĩu ũyũ mũnene rĩ, akĩnjĩra ũyũ second born nĩ arateceka, thiĩ ndĩmũgĩre. Of which nĩ ndamagĩraga makarega, maregagĩra gwa ithe. No ndathiĩ nĩ ndaririe, ngĩaria nake na agĩtĩkĩra gwĩka atĩa, gũka. Na ndaumire o gũkũ na ndirikanaga ndamakorire Girigiri. Rĩu baba wao na ũyũ second born na mũtumia ũrĩa ahikĩtie. Na ndathiĩ kũmũgĩra baba wao nĩ arutire haro, nginya nĩ oete banga. No mother in law agĩkorwo e hakuhĩ na akĩmũgiria, na ndahotire kuoya mwana na ngiuma nake na tũgĩthiĩ. Ndaumĩte gũkũ rĩu ndathiaga na gĩcagi. Twathiĩ na gĩcagi rĩ, mũthuri wa sister yakwa, mena sister yakwa rĩ, makĩnjĩra ũndũ ũrĩa mangĩndeithia naguo ĩ, nĩ mwana. Maikare na mwana rĩu ũyũ ndagĩra naftarĩ. Na nĩ gwagĩthire ũguo na agĩgĩthomera kũu. Na hĩndĩ ĩyo aiganaga atĩa? Arĩ class 5, arĩ 5. Na agĩthoma na arĩ mwana mũgĩ, na athoma nginya akĩhĩtũka wega class 8 na akĩjoin high school. Athire high school ĩrĩkũ? Kĩhuro, o kũu Mũrang'a. Na agĩkorwo mwana mwega, agĩthoma wega. Na ndĩ ta mũciari hakiri no iracoka na kũrĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ndatigire kũ Kĩbĩra. Nĩ ndĩrathiĩ ngamũthaitha, ngamwĩra onake aume kũu akarega. Ũyũ Joseph, first born. No ũrĩa mũico nĩ etĩkĩrire. Na niĩ ĩmwe yakwa yarĩ njũke nake na gũkũ Eldoret, akĩrega. Akiuga kwenda gũthiĩ gũikara na brother yake. Na agĩthiĩ na ekwo interview akĩhĩtũka wega biũ cukuru. Rĩu ndamũcenjia Kĩbĩra, ndamũtwara rĩu Mũrang'a. Na ahĩtũka na agĩkorwo mwana mũgĩ, arĩ mwana mũgĩ na magĩthoma wega. No itakũigua icio ya kana nĩ ũremi kana kĩ, hĩndĩ ĩyo ndirĩ ũndũ ndaiguaga. Of which ndacokire gũka kũmenya rĩu maũndũ marĩa mangorire rĩ, nĩguo ndacokaga kũmenya nginya na arimũ, no maranjĩra rĩrĩa maũndũ mahĩtanire. Megiĩ Joseph kana Naftarĩ? Megiĩ Joseph. Ũyũ mũkũrũ? Ũyũ mũkũrũ. Na nĩ kwa hapenire rĩu ndĩ o gũkũ 2018 rĩ. Tũtanathiĩ hau rĩ, thukuru werwo behavior yake thukuru ahanaga atĩa? Nĩ performaga? Piũ, wega piũ. Arĩ mũgĩ. Na we nduonaga atĩ na mahĩtia mothe kana ũremi o wothe? Ũyũ Jose nĩ ndonaga wĩ mũciari ndũngĩrigwo, ona kana gũikara na mwana ta wiki ĩmwe kana thikũ kadhaa rĩ, nĩ ũkuona ena tũmaũndũ tũ. Nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ? Yani hĩndĩ ĩyo twaikara nake nĩ ndonaga nĩ mũndũ wendete gwĩikaria, na nĩ mũndũ ũrenda gũikara akĩroragĩra movie cia kĩrĩa, horror movie. Horror nĩ ciendete. Rĩu nĩ ndonaga ena tũmĩtugo we ũguo, na ngageria kũmwarĩria. No rĩu kwĩ 2018 rĩ, niĩ nĩ ndaumĩte gũkũ holiday ya mweri wa 8 na ngathiĩ. Na ndathiĩ rĩ, ndarĩ mũinũki mũno, nĩ ndamũragia kĩrĩa mũndũ arenda. Rĩu wainũka kũ? Kwanyu Nyĩrĩ? Ndathiĩ Mũrang'a kũrĩa mathomagĩra. Na rĩu nĩ ndamũrĩtie kĩrĩa mũndũ arenda. Kamwana gaka gakwa Naftarĩ rĩ, akĩnjĩra karenda mbagi na kĩratũ. Ndirikanaga ndamũgũrĩire kĩratũ kĩerũ, ona agĩkua ndagĩkĩrĩte.
tondu ahingũrire cukuru Monday na akuire Wednesday. So ndathire na ngimatwarĩra kĩrĩa mendaga, no ndacoka na gũkũ na itaninĩte wiki igĩrĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩ ndĩrendekana mũciĩ narua, na ndageria kũria matianjĩrĩire thimũ-inĩ nĩkĩ. Ndainũka nĩguo ndagĩkorire ngĩrwo mwana nĩ areitire rĩu Naftali. Haya, Naftali rĩ marĩ gĩcagi kũ? Murang'a. Marĩ Murang'a. Oh, okay. Na nĩkuo maikaraga nĩgetha magathiaga thukuru o kũu. Okay. Na nĩkuo wathiaga kũmona. Okay. So niĩ ndathiĩ ndakora mwana nĩ nderwo nĩ kwĩita, tondũ guo nĩguo rĩu ndakĩrirwo na ngĩkĩiganĩra nĩ kwĩita rĩ, ndagĩire na ciũria nyingĩ tondũ niĩ twarĩ nake na arĩ mwana ũrĩa wĩyaragia. So nĩ ndarigagwo atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma nginya hakinye hau atĩ nĩ kwĩita areitire, na ndageria gwetha kĩrĩa ũrĩa nĩ ndendaga mũno ekwo postmortem. Ngĩgĩa na andũ marahe advice, na rĩrĩa wĩ hali-inĩ ĩyo rĩ, mũndũ o ũrĩa werwo thaa ingĩ nĩ wĩtĩkagĩra tondũ nginya hakiri wĩ mũtukanĩre. So kũrĩ andũ maheire advice makĩnjĩra tondũ nĩ eitire rĩ, hatirĩ bata wa ekwo postmortem na no mbeca cigwĩka atĩ ikũhũthĩka. Na ngĩkĩiganĩra ũguo, no ndaiganĩra, ngoro yakwa ĩtaiganĩire. Of which korwo nĩ ekirwo postmortem nĩ wamenya nĩ kĩamenyekire kĩrĩa kana nĩ kwĩita kana nĩkĩ. Na tũgĩgĩka maombolesi na tũkĩmũthika. Hĩndĩ ĩyo mwamũthika kũ? Twamũthika kwa baba wao Girigiri. Baba augire athikwo kũu Girigiri na tũkĩmũtwara na tũkĩmũthika. Na niĩ ngĩgĩcoka na twathiĩ ngĩikara thĩ tũkĩaria rĩu na Jose ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nĩ ndamba ndagũthũigũtha mwana wakwa nĩ akua nĩ eita, rĩu wĩ ta mũciari nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ hau. Na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩria maũndũ mau. Rĩu nĩ wamenya ngĩbegi Jose ngĩmwĩra na ndirona bata ngũtige gũkũ nĩ ũndũ wa ũguo kwahua nĩ. Of which itaramenya atĩrĩrĩ Jose nĩwe woragire kĩ mũrũ wa nyina. Na ũyũ mũkũrũ rĩu twamũthika na ndimenya. Na Jose ndamwĩra akĩnjĩra hatirĩ bata wa tũke nake. Kwarĩ mweri wa kenda na arĩ form 4. Akĩnjĩra arĩkie kĩgeranio. Arĩkia kĩgeranio nĩgetha eke atĩa oke. Na ngĩkĩona no wega, na arĩkia kĩgeranio rĩ, niĩ ndamũgĩrire na rĩu tũgĩũka nake gũkũ Eldoret. Twoka rĩu twaikara nake na kaboi gaka Peter. Kanini Peter. No tũikarĩte nake rĩ, no ndĩrona tũmĩtugo twake tũtarĩ twega ũguo. Na ũkarigwo gwĩka atĩa na mwana nĩ waku. Tũmĩtugo tũtũ nĩ ta tũrĩkũ ekaga? Twoguo ndĩrakwĩra rĩu atindaga TV-inĩ arerorera movies cia horror. Na ũkona hakinya nĩ andũ kũraga na agakena, arabu ngona nĩ ndanoticaga mwana wakwa rĩu gaka kanini rĩ, atirenda gũikara nake. Karenda gũtinda nja gagĩthaka. Rĩu ngonaga etena guoya, na rĩu kana gaka gakwa Kanini Peter nĩ kanyendete na wendo ũngĩ. Yani ona ndendaga kũnjĩra mahĩtia mao moyo. Tondũ nĩ mwana ũrĩa nĩ ũkoragwo hakuhĩ na mũciari nĩ ũraigua tha ũguo. Tondũ ona kwĩ hĩndĩ twakorobicana nake o tũkĩaria ũguo rĩ, ũkona nĩ areka atĩa, nĩ aratetera mũrũ wa nyina akauga so unajua tu ni ndugu yetu mama, sasa tutafanya nini? Ona nĩ amũhumbĩraga ũguo. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno nĩgetha oke orage gaka rĩ, twakoretwo twahĩtania nake. Rĩu no 2018 ĩyo? 2019. O nĩ arĩkia form 4 nĩ oka. Nĩ oka na twaikara nake. Rĩu twakoretwo twakorobicana nake ũguo, tondũ nĩ agathiĩ akarara nja. Na nĩwona oka gũkũ December ya 2018 na
ũnjĩre na nĩ mũgeni rĩ nĩ arathiĩ akarara nja. Ndamũria ũraire kũ Jose agakĩnjĩra oka gũkũ nĩ ndamũtwarire Computer Town handũ haikare ũguo. Nona rĩu akahenia he mũrata mamenyanire hĩndĩ ĩyo, so nĩkuo athire arara. Na ndenda kwenjera mũno ngamwĩra nĩ akũndwara nginya kwa mũrata ũcio wake nĩgetha amenye kũrĩa aikaraga. Alafu ngamwĩra nĩ ndĩrenda tuonane nake tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka we ũrathiĩ kwa mũrataguo nake ndokaga. Onake no nyende ũmũrehe gũkũ nĩgetha onake amenye kũrĩa ũikaraga. Rĩu kwa hapenire hĩndĩ ĩyo athiĩ arara nja oka rĩ kũmũria nĩ anumire na numa ngĩrakara. Gũkũruma ngĩrakara na ndirikana hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire najua unijui vizuri. Rĩu thaa ici nĩguo ndaranagia ngauga atĩrĩrĩ anjĩraga ũguo tondũ already nĩ aramenya maũndũ marĩa ekire kũraga mwana na niĩ ndikĩũĩ. Rĩu thaa ici nĩguo hakiri ciũkaga. Na agĩthiĩ hĩndĩ ĩyo no ngĩmwarĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Jose niĩ ndĩrenda ũmenye ũrĩa tũgũikarania na onokorwo wĩ mũnene rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩneneha kũngĩra. Niĩ tũgĩikara nawe rĩ ndĩrenda ũikare wĩ mwana wakwa na wagĩrĩirwo nĩ kũnjathĩkĩra ũrĩa mwana athĩkagĩra na noguo wega tondũ wakĩmwĩra ta mũciari. Na ngĩmũhe example niĩ ta rĩu rĩ ndĩ mũtumia mũgima na ndathiĩ mũciĩ rĩ nĩ thikagĩrĩria nginya cũcũ wanyu na angĩngania ningĩaga na ihinda rĩa gwĩka atĩa ya kũmũthikĩrĩria. Na ndageragia kũmwĩka atĩa kũmũrehe hakuhĩ. Ndũkĩaria oro ũguo ngĩmwĩra Jose nĩ wonaga ũrĩa njikagia maica makwa ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wanyu. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo nginya ndakoretwo ndĩmũgũrĩire computer na tondũ nĩ ndabangaga nĩ agũthiĩ campus kĩrĩa rĩu ngĩhana ta ndĩramũrehe hakuhĩ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩtungumanagia nĩ ũndũ wanyu na ũrĩa ndĩrebanga ũnjoini university ndĩ wiki nĩ wonaga baba wanyu ta ndeithagia rĩu tũkaria ũguo. Akĩnjĩra ona ndĩreciria gũcoka kũu gwĩ baba. Ngĩmwĩra nĩ sawa angĩkorwo nĩ ũkuona nĩ wega ũcoke coka. Hĩndĩ ĩno ĩna mĩaka igana? Ngoretwo agĩreka form 4 17. Na nĩ ahĩtũkĩte? Ahĩtũkĩte wega biũ. Ahĩtũkĩte biũ arĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo augire we ona kaba acoke Nairobi kwĩ baba. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo ndĩ harĩa ndutagĩra wĩra handũ ndaigĩte kibanda na akĩnjĩra arenda cabi athiĩ agethambe. Hakiri kĩnjĩra ndĩmũbuate ngĩmũbuata. Ndamũbuata njikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ yani rĩu ndĩrarigwo rĩu ũrĩa ũngĩkira ũguo wĩthikĩire ũkarigwo rĩu ũũ nĩ atĩa kĩngĩ. Ngĩmũria Jose harĩ mũtu tũikaranie na ũikare ta mwana na ũhe gĩtĩo ta ndĩ mamu wanyu. Akĩnjĩra aca nĩ ndĩrathiĩ na ndathiĩ rĩ ndigũkua nguo no nĩ ngũcoka ndĩcige. Ngĩmwĩra nĩ sawa gũkorwo nĩguo ona wega. Agĩthamba na tũkiumania akĩoya kabagi ka mũgongo na thitidi ona ngĩrora kĩrĩa gĩikia. Na twathiĩ ũguo rĩ kaboi gaka kanini rĩu ndĩgatigĩte harĩa ndutagĩra wĩra. Ndathiĩ ndaingĩra ũguo agĩĩta rĩu nĩngwĩtire kaboi gaka Peter na makiuma ũguo. Na mauma rĩ niĩ ndirindanĩre tondũ rĩrĩ ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na nĩ amwĩta. Ndirĩ ũndũ ingĩkire atĩa ndingĩmũgirĩrĩirie athiĩ. Na ngĩra Jose na msiende mbali mona. Rĩu mathiĩ rĩ kwarĩ around 6. Atĩrĩrĩ Jose agĩthiĩ rĩ athiĩ ta athiĩ acoka Nairobi kana auma nyũmba athiĩ kũ? Thaa icio na ndinamenya kũrĩa aigua nĩ athiĩ tondũ
Rĩrĩa akwĩra ta ira nĩ arararĩte nja. So nĩ hakiri ciakwa rĩ cianjĩra rĩngĩ agũthiĩ na acoke. Na mathiĩ oka rĩu eta Peter magĩkinya handũ na hetagwo Nyathiru na Peter akĩhũrĩra thimũ gaka kanini. Ahũrĩra thimũ rĩ akĩnjĩra mam, Jose anasema hatutarudi. Ngimuulia ati amutarudi, mutaenda wapi? Thaa icio ndakoretwo ngũrĩire Jose thimũ na akendia. Peter arahũthĩra yao? Nĩ mũtumia ahoya thimũ. Okay. Ngimuulia ati mutarudi kwa nini? Akijira sijui, ngimwona mpe simu niongee naye. Jose akĩrega kwaria nani na ndagĩka nini ngĩhũra tena, ngĩhũrĩra mũtumia ũcio ngĩmwĩra ndĩrenda kwaria na ciana icio. Mutumia ũcio akĩnjĩra wameenda, mimi wameniomba simu na wameenda. Ngĩmũria wameenda wapi? Akĩnjĩra wameenda hivi uko juu. Ni hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, Jose no egũcoka na Peter nĩ megũcoka. Na gũgĩtuka nĩ gwatukire na gwatuka ndiramona. Na ngĩrara ndĩna wasiwasi tondũ ndĩrarigwo kũrĩa mathire. Jose ndarĩ na thimũ atĩ nĩngũmũhũrĩra. Na nona mũrata ũrĩa wake augaga athiaga kũrara gwake. Ndirĩ na thimũ ciake atĩ nĩngũmũhũrĩra ndĩmũrie kana mathire kũ. Ndimũĩ nĩ aregete kũnyonia. Na rĩu ona ndiũĩ nginya kũrĩa aikaraga. Rĩu ngĩrara ndĩna wasiwasi. Rũciinĩ ngĩũkĩra tondũ nyendagia mboga ngĩthiĩ thoko. Ndathiĩ thoko na ngĩra mũtumia ũcio mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ tondũ akĩnjĩra nĩkĩ gĩatũma ũke thoko tene ũguo tondũ ndiakomete. Ngĩmwĩra niĩ ona ndikomete Jose araumire na Peter na matinacoka. Ngĩmwĩra na nĩ ndaire ndĩna wasiwasi mũingĩ mũno tondũ niĩ ona ndikomete. Akĩnjũria atĩ matinacoka ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra ĩka ũguo twara indo ũthiĩ weterere gũkĩa wone kana nĩ megũcoka. Niĩ ngĩũka na ngĩhingũra kĩbanda thaa ĩmwe ĩgĩkinya thaa igĩrĩ nĩguo ndonire Jose oka iki. Ngĩmũria ndamwona ũguo ndaiguire ndatuĩkĩra. Ngĩigua yani ndaga hinya. Ngĩmũria eko Peter. Akĩnjĩra Peter hakurudi. Tulikuwa na yeye. Tukaachania huko Nyathiru nikamwambia rudi. Ngĩmũria mwatigania na Peter thaa cigana. Akĩnjĩra turatiganire nake o hĩndĩ ĩyo ndakũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra ainũke nĩngoka rũciũ. Na nĩkĩo ndoka. Ngĩmũria mũratiganĩire ha? Akĩnjĩra rĩu o hau ũgĩte Nyathiru. Ngĩmũra hau ti handũ mwana angĩũra tondũ mwana wakwa athomagĩra taũni. Sometime ona ndamũhe mbeca cia transport rĩ nĩ mokaga magũrũ ũguo agacĩbu mbeca. So hau augire rĩ ti handũ mwana angĩũra. Ngĩmũria hau nĩ ha ũrauga mwana wakwa angĩũrĩra. Na Jose aingĩra hau ndarĩ na karumu kangĩ ndarugagĩra cai ũguo na ranji. Ndathi ndamũrora maitho rĩ ngĩmwĩra Jose ndinagũthoma wega. Ngĩmwĩra uma tũthiĩ tũkariboti mwana nĩora tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩũra mwĩnake. Ngĩmwĩra ona ta rĩu wĩ ũngĩũra twĩnawe niĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũkũruta na ndaregire. Aigana atĩa? Nĩ mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Arĩ allowed 10 years kana 11. Na tũgĩthiĩ tũkĩriboti borithi Central. Na ũrĩa anjĩrĩte mwana atĩ mekire atĩrĩ mwana atĩ maratiganĩire harĩa arĩ noguo athiĩ auga kũrĩa borithi. Na borithi makĩnjĩra tũinũke na Jose tũinũke nginya 24 hours cithire.
hĩndĩ ĩyo ndĩroka ngĩrĩraga nginya ngari-inĩ na tondũ ndĩrona rĩngĩ hakiri nĩ iranjĩra Jose nĩoĩ kũrĩa mwana arĩ. Na Jose rĩ, mĩtugo yake nĩ kũringana nawe no wone tarĩ we hĩndĩ ĩyo nĩ weciragia no akorwo nĩwe ũngĩkorwo ekĩte ũndũ ta ũcio? Aca ndingĩeciririe, no hakiri ciakwa nĩ cianjĩraga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩoĩ kũrĩa arĩ, rĩu hakiri ciakwa cianjĩraga rĩngĩ amũhingĩrĩte handũ. Rĩu we weciragia no anga kũmũ-kidnap? Kĩũndũ ta kĩu. Na twauma borithi mũthenya ũcio rĩ, niĩ ngĩigua ndinaiganĩra ngĩikũrũka borithi ngĩkoragwo na haha, na tena kũu ngĩthiĩ ngĩripoti, na ndaripoti tena o ũrĩa kũrĩa makũnjĩrĩte rĩ, atĩ mwana agĩrĩirwo gwethwo 24 hours ciathira, noguo manjĩrire. Na ngĩcoka ngĩigua bado ndinaiganĩra ngĩthiĩ gwa cibũ na haha kĩanda, tena nakuo kũu ngĩthiĩ ngĩripoti, nakuo kũu bado makĩnjĩra o ũguo, na makĩnjĩra ndware mbica ya mwana na ũrĩa arekĩrĩte. Niĩ ngĩcoka na ndiahotire gwĩka ũndũ, ngĩthiĩ kwĩ mũtumia mũrata wakwa, rĩu ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ mwana wakwa nĩ arorire kuma o ira, ndimuonete na ũrĩa mararĩ nake nĩ Jose, na Jose nĩ acokire arĩ wiki na ndanacoka na mwana. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Jose nĩwe wagĩrĩirwo kũruta mwana kũrĩa arĩ. Ũrĩa nderĩte Jose mũndũ angĩũra na nĩ niĩ twana nake rita rĩa mũico nĩ niĩ njagĩrĩirwo kũru, onake noguo anjĩrire. Na ngĩikara kwa mũtumia ũcio ndĩna kĩeha kĩingĩ, ũndũ nginya arugire ngĩremwo nĩ kũrĩa, na njikarĩte ũguo ngĩona Jose nĩ aingĩra gũkũ kwa mũtumia ũcio. Na we nĩ amenyaga wĩ kũu? Nĩ gwĩciria, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndathiaga, nĩ gwĩciria ecirĩtie. Nĩ mũrata wakwa mũno na rĩu etagwo Mama John. Akĩmwarĩria, na o ũrĩa augĩte rĩ, ndetĩkĩrire kumbũra, na kumbe tayari thaa icio nginya nĩ oragĩte mwana, nĩ ithuĩ tũtiramenya. Na twagĩthire na tũgĩkoma, niĩ na ndiakomire, ngĩrara ndĩna wasiwasi mũingĩ. Rĩu warara kwa mũtumia ũcio kana nĩ wainũka? Ndainũka, no ndiakomire na Jose, twainũka nake na gwakĩa rĩ, rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, nĩ ndarĩrire mũno, ngĩrĩra na ngĩhoya Ngai, ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana wakwa ndathikire mweri wa 9, ũyũ nake nĩ ũngĩ, rĩu ndirakiuga nĩ kũra orĩte na ndiramwona. Ngĩrĩra na ngĩanjia kũria Ngai ciũria nyingĩ, na ngĩra Jose nĩ ndĩrarigwo kĩrĩa ingĩkorwo njĩkĩte, ona kana no kũhera rĩ, ihera rĩu nĩ iritũ. Ngĩcoka ngĩra Jose, ngĩhoya Ngai, Jose akĩigua, ngĩmwĩra Ngai, angĩkorwo mwana ũyũ muoyo, Ngai ndũkareke here rĩngĩ, njokeria mwana wakwa, na angĩkorwo nĩ akuĩte, Ngai ũreke nyone kĩimba gĩake ndĩmũthike, ndigatũre njethaga mwana. Na Jose hĩndĩ ĩyo nĩ andorire, akĩnjĩra nimekuhurumia sana. Hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo, tondũ nĩ aramenya already nĩ oragĩte mwana wao. Na ndarĩkia kũhoya ngiuma, ngĩcoka tena kwa mũtumia ũyũ, ngĩmũtiga nyũmba. Na ndacoka kwa Mama John nĩguo twoyanire nake, tũgĩthiĩ nginya tena borithi town tũgĩcoka. Na ndathiĩ ngĩkora nĩ angĩ marĩ kuo ti arĩa ndĩrakorete ira, na ngĩheana rũgano rwakwa, ngĩmera ndĩrarĩ gũkũ na ndirĩ ndĩrateithĩka, tondũ mwana wakwa nĩ arorire na arorire mena mũrũ wa nyina. Na hĩndĩ ĩyo 24 hours nĩ thiru. Akĩnjũria mũrũ wa nyina etagwo atĩa,
akiuga nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ, we inũka na ndũgatigĩre kũrara na mwanake ũcio nyũmba, ũcio nĩwe ũkũruta mwana kũrĩa arĩ. Rĩu ndakĩmahe mĩaka ya mwana nayo ũyũ, makĩnjĩra ũcio ti mwana wa kũũra, nĩ mwana nginya ũrakĩyaria, na magĩkĩhe namba. Mahe namba, Ngai akĩmahũthĩra, nĩ mandeithirie mũno, tondũ mũthigari ũcio anjĩrire we inũka tu na ndũgethe mwana rĩngĩ, na namba ici ndakũhe in case kana nĩ egũka ũtukũ ũtũhũrĩre thimũ tũke tũmũgĩre, na wathiĩ wamũkora rĩ, menya ũrĩa ũkũmũhenereria mwĩke atĩa, mũke. Rĩu ndathire ndokire bado direct kwa mama Jo, kwa mũtumia ũcio, na akĩruga mũtumia ũcio aruga rĩ, ndageria kũrĩa irio citirakĩra haha, ndagĩka nini ngĩona Jose ũyũ nĩ aingĩra ningĩ, nĩoka na ngora, ngĩmũria tondũ manjĩrĩte ndĩmwarĩrie kawana ndĩmũhenererie, ngĩkĩmũria Jose we uma gwetha mwana kũ, agĩkĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩ ndĩmwethete na ndimuonete, rĩu ngĩmũria twĩke atĩa, ngĩmwĩra arĩe irio na akĩrĩa na akĩnyua cai. Rĩu ndamwĩrire kana tũcoke borithi tuone ũrĩa magũtũteithia, agĩtĩkĩra. Rĩu nĩguo twacokire nake tena borithi. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya kana nĩ thaa rĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ mũthenya gĩthaa ta gĩkĩ ũguo, oka thaa ta ici, na tũkĩandamana nake na mũtumia ũcio, tũgĩcoka nginya borithi. Ndathiĩ rĩ, nĩ manjĩrĩte kũrĩa ngũmũingĩria, ngĩthiĩ ngĩmũingĩria kũu, ndamũingĩria agĩkĩhonjiwa na ngĩhonjiwa, o ũrĩa augĩte mwana matiganĩire Nyathiru noguo aheana. Kũndũ nginya borithi mahanĩte ta magwĩtĩkania nake, ngĩcoka ngĩrega ngiuga arare kũu nginya arute mwana kũrĩa arĩ. Wona nĩ arara rĩu, na kesho yake rĩ, ngĩthiĩ tena, ngĩroka kũu tena ningĩ mũno, ndathiĩ nĩgetha ngĩigue tu kana hihi nĩ egũkiumbũra auge kũrĩa mwana arĩ. Ndathiĩ tena ndakorire angĩ ti arĩa ndatigĩte, na ngĩmera ndoka gũkũ na ngoretwo ngĩũka, mwana wakwa worire, na orire mena mũrũ wa nyina, na mũrũ wa nyina rĩu e gũkũ. Rĩu mũthigari ũcio akĩnjũria etagwo atĩa, ngĩkĩheana rĩtwa ũrĩa etagwo na nĩguo etirwo. Etwo rĩ, akĩũrio kana nĩ anjũĩ, akiuga ĩĩ, akĩũrio kana nĩ oĩ Peter, akiuga ĩĩ, akĩũrio mũratiganĩire Peter ekũ, akiuga we ndoĩ, ũndũ atĩ matiganire, we agĩthiĩ akĩrara kwa mũrata wake na Peter akĩmwĩra oke mũciĩ. Na nĩguo ndiũĩ kũrĩa mathire na mũthigari ũcio, agĩtĩkĩra nĩ eka atĩa, agĩtĩkĩra nĩ egũthiĩ kuonania kũrĩa mwana arĩ. Rĩu mũthigari ũcio oka rĩ, akĩnjĩra nimekwambia nitakusaidia, kijana amekubali kunipeleka penye mtoto ako. Niĩ rĩrĩa anjĩrire ũguo ĩ, ngĩigua tena kĩũndũ kĩanyita, ngĩigua ya ndatuĩka ndĩmũria na ako hai, ona akĩnjĩra usijali nimekwambia nitakusaidia, na nĩguo akĩnjĩrire tũtigũgĩthiĩ nake, tũtiathire nake. Akĩnjũria kana ndĩna mũndũ njũĩ, ngĩmwĩra ĩĩ ndĩna arata akwa kũu, tondũ ndagĩthiaga thoko taũni, na ngĩgĩta atumia acio tũgĩikara nao, nao magĩgĩthiĩ kũgĩra mwana. Na ndirikanaga mathire kwarĩ thaa 4 cia rũcinĩ, magĩikara nginya thaa ta ici, na harĩa augĩte mwana arĩ rĩ, nĩ handũ ha gũthiĩ na ndagĩka, ũthiĩte mũno nĩ ndagĩka 10 na gũcoka 10, nona mathaa mau mothe. Rĩu hakiri no iranjĩra atĩrĩrĩ, Ngai gũkũ magĩrire mwana na matiracoka rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nona na ndirikanaga mbeca nĩ ĩkoragwo ĩkĩngia, na hĩndĩ ĩyo nĩ yahaicire ũru mũno, na
atumia acio makĩndwara handũ thibitarĩ na hau ndĩ thibitarĩ nĩho ndahũrĩirwo thimũ ngĩũrio wĩkũ ngĩkĩmera ndĩ na hau nja akĩnjĩra thiĩ njoke rĩu borithi rĩu mũnene no wahũrĩra njoke borithi ngĩthiĩ ndathiĩ ndarora ngari ĩrĩa mathire nayo rĩ ndiramĩona ngĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa na ndathiĩ rĩu ndakora ũcio mũnene wao rĩ nĩwe wanjĩrĩirie rĩu kũnihoji kwa umbali kũnjarĩria ona nĩ arageria gũ cancel kwa umbali wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũramenya handũ haha ti hega na nĩguo anjĩrire na nĩ ũgeretie nĩ ũrerete ciana wega ciana thaka no ona ithuĩ rĩ tũrĩ a Ngai na twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa moga no na rĩu ũrĩa aragwĩka atĩa arakwĩra rĩu agĩkĩnjĩra haicia ngari yake tũthiĩ akandware kũrĩa mwana arĩ na nĩguo twagĩthire na atumia arĩa twarĩ nao twathiĩ nao ndĩ kũraihu ngĩona ngari na andũ aingĩ marĩ ngĩmonera me handũ haraihu na nĩguo ndakĩrigirwo na gĩgĩkorwo nĩ oragĩte mũrũ wa nyina na akamũikia hau horere mwĩroreri angĩkorwo nĩ hingo wanyitanĩra na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya wanaruona na gũkũ nĩ kwa Ithaga TV na gũkũ tũkoragwo tũgĩkũrehera ng'ano cia andũ matiganĩte a kuma kũndũ gũtiganĩte na mũthenya wa ũmũthĩ tũraheo rũgano nĩ Jane Muthoni rũgano rũritũ mũno na nginyagia rĩu nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ aluzire mwana wake wa mbere na njĩra ĩrĩ kĩriga mwaka wa 2018 na rĩu 2019 nĩho tũrĩ haha mwana wake mũnini wa mĩaka 10 aga moko-inĩ ma mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na ruo ti rũgano rũhũthũ na kwaya gũkorwo wĩ hau na wĩna rũgano rwaku ũngĩenda tũrũmenye no tũgakũria na gĩtĩo kĩnene ũtwaranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũhote gũgũkinyĩra o kũu guothe ũrĩ. Jane watwĩra atĩ nĩ wona andũ aingĩ mũno gũkũ gwatuĩkĩte mwana waku nĩ kwahithĩtwo na nĩ wagĩkuhĩrĩria na wamenya atĩ mwana waku aikĩtio irima hau nĩ wamũikirie? Mũndũ ũrĩa wamũikirie nĩ Jose tondũ no wagĩtwara nginya borithi na amũragire akĩmũikia hau of which ona ũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria nĩ gũtuĩka mwana ũcio eko postmortem rĩ yonanagia mwana ũcio akuire rũcinĩ so ona akĩmũikia kũu rĩ amũikirie we ngwĩciria nĩ akĩmũgũthĩte na rĩngĩ agakĩona ta akua kana njĩra ĩrĩa ahũthĩrire ndiũĩ ũrĩa ekire no kuonanagia akuire rũcinĩ ũcio nĩ ũndũ ũhinyagĩrĩria mũno na nginya ona ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Jose nĩ ũmbũra nĩwe weka ũguo? Aumbũrire na nĩwe watwarana nginya harĩa akĩmũikĩtie. Ekuga gĩtũmi gĩa kũmũraga nĩkĩ? Augaga atĩ nĩ spirit ciamwĩraga orage nĩkĩo nginya eroragĩra hora ici. Nĩguo augaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmbũrire ũhoro wa gũkorwo akĩũraga Nafta? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũmenya nginya Nafta nĩwe wamũragire tondũ brother ciakwa nĩ mokire o hĩndĩ ĩyo na my brother nĩwe waumbũrire akĩmera atĩrĩrĩ ona harĩ ũngĩ wakuire na ũgĩtuĩka nĩ kũĩita na maikaraga nake na angĩkorwo nĩwe woraga ũyũ ona ũcio ũngĩ no kũhoteka nĩwe wamũragire so rĩrĩa etirwo rĩrĩa
etirwo rĩ nĩ etĩkĩrie nĩ wamũragire ona ũcio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda nĩ mũthikĩte Peter kana hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo arauga ũguo hĩndĩ ĩyo arauga ũtithikanĩte. Mũtũrĩre wahanire atĩa thutha ũcio? Mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ. Gũkĩaga ngera Ngai nĩ wega ndona mũthenya, no nĩ ngoragwo na ciũria nyingĩ ingĩkona Ngai ta atarĩ wa kĩhoto, gũikara ngĩmũtetagia na arabu tena mũtũrĩre ti mũhũthũ tondũ nginya nĩ ndaingĩrire ndawa-inĩ na no nginya merie. Ndawa cia mũthemba antidepressant na nginya ona kĩriganĩro. Na rĩu Jose eko no ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria rĩ nĩ kũigua Jose nĩ arauma. kuma kũ? Ohirwo mĩaka 5 njera. Na rĩu nĩ mwaka wa 5 nĩ kuma arorete kuma thaa ici na mĩaka ngarigwo kũringana na kĩũndũ kĩu ekire rĩ arabai ohwo mĩaka 5. Rĩu ndĩna wasiwasi nĩ kũrigwo arangiuma rĩ ngaikara atĩa na ũgathiĩ atĩa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũturaga mũno wĩgiĩ Jose? Ona kaba angĩekire maũndũ mangĩ, kaba angĩekire mahĩtia marĩa mangĩ mothe, kũrĩ kũraga ciana ciao. Onĩ nĩ njugaga no nyende kũmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩamũcũngĩrĩirie eke ũguo. Of which ciana icio na ndingĩakuire rĩ ndingĩamehokeire we nĩ ekũmarera eta mũrũ wa nyina. Na nona nĩwe wamũragire na moko make. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũririkanaga wa ciana ciaku Naftali na Peter? Ndirikanaga o mawega harĩ ciana icio ciakwa. Na nĩ nyonaga Jose nĩ anduniũkithirie iheo cia magegania tondũ nĩma ciarĩ ciana njega piũ. Jane rĩ, pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ciana ciaku na njĩra ĩna ruo mũno. Na rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩririkana wĩgiĩ Naftali? Wathĩki ndũngĩamwĩrire ũndũ wa gũkararia na ona ũngĩamũheire wĩra ahakikicaga nĩ amba kũruta wĩra ũcio araruta agĩcoka gũthiĩ gũthaka kana kĩ ũguo, ndangĩakũrakarithia. Na angĩakũrakaririe nĩ ekaga njuci-inĩ akũhoe mũhera. Arĩ mwana mwathĩki ona to kũrĩ niĩ. Na ona nginya gaka kanini Peter rĩu arĩ kana kega biũ. Peter waiga abacire na mĩaka 10. Ũcio nginya nĩ ahoyagĩra, ndamwĩraga nĩ ndĩraigua ũru akahoera. Ciarĩ ciana njega tu njega. Ndiũĩ kana no nyone maũru ma kwaria mamegiĩ. Ndire ndakoma ũguo ndakarĩte atĩ nĩ mathakaria. Ciarĩ ciana njega na njiguaga ũru mũno. Andũ matiabai gũkua gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina
nĩ njiguaga ũru tondũ ũyũ wamoragire no mwana wakwa, na kĩhoto kĩrĩa nyendaga rĩ, ndĩrethera ciana ciakwa. Nĩ njiguaga ndakarĩte, thaa ingĩ ndĩ ta mũndũ nginya nĩ ndakaragĩra Ngai, na ngaigua nĩ ndĩramũria ciũria nyingĩ o iria atangĩkĩnjokeria njĩra ya nja yacio. Ũndũ ũrĩa ũnduraga wa Jose mũno rĩ, nĩ ũguo oragire ciana. Kaba ona angĩanjĩrire kĩrĩa arenda, kana ona kaba angĩahĩtirie mahĩtia mangĩ o mothe, na kũrĩ ũguo ekire kũnjũragĩra ciana. Mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa thutha ũcio? Mwana waku e njera na ũrĩa mũkũrũ njera na icio erĩ aya angĩ me kaburi. Mũtũrĩre ndũrakorwo wĩ mũhũthũ, no harĩa nĩ ũkĩraga ũgethamba, no nĩ ũraigua ngoro kũ bleed na kũu thĩinĩ. Niĩ maita maingĩ nĩ marĩa njiguaga kũrĩra, ona ndĩ harĩa ndĩ, okorwo ndathiĩ nĩ ndehitha ũguo ndarĩra. No ndũrĩ wakorwo wĩ mũhũthũ ona hanini, yani ke njuge ona ndiũĩ kana ruo rũu nĩ rũgathira, nĩ rũrĩa ũgũtũra naruo nginya ũgakorwo kaburi-inĩ. Na famĩlĩ yaku yugaga atĩa ũndũ wĩgiĩ Jose? Famĩlĩ ya kũrĩa njiarĩtwo onao nĩ matũraga na bitterness nĩ ũndũ wake. Gũtirĩ mũndũ ũkenaga nĩ gĩko kĩu Jose ekire. Kwa mũthuri? Kwa mũthuri ona matiaragia. In fact ona ngĩthika kana gaka kanini rĩ, gũtirĩ mũndũ wao wokire, ona baba wao. Na nĩ mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire? Gũtirĩ mũndũ wokire. Ndathikire mwana ũyũ mũnini niĩ na famĩlĩ itũ kũrĩa njiarĩtwo na arata, matiokire. No waiga nĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ famĩlĩ yanyu nĩ ĩkũnyitĩrĩire? Nĩ nyitĩrĩire. Kũrĩ ihinda mũndũ endaga tu, onokorwo ti gũkũhe kĩ kana kĩ, ũkaigua mũndũ nĩ arakwarĩria, nĩ arakũhe mwĩhoko wa gũtũra. So ũguo nĩguo mahuana andũ aitũ, nĩ andũ ega marũgamaga naniĩ. Nako gĩkinya nĩ ũteithio Jane, ũngĩenda gũteithio atĩa? Ngĩona handũ ha gũthama, tondũ ona kĩũndũ kĩu kĩahuanĩkĩire gũkũ, na in fact ona tata ici ndingĩthiĩ ũguo, hau aikirio nĩ bara ĩno mũgereire ĩno highway, hau augaga amũtwarire o ũguo nĩgetha athiĩ akamũrage rĩ, memory icio. So nĩ njiguaga onakorwo no nyume gũkũ thiĩ kũndũ kũngĩ ũguo, tondũ onakorwo nĩ ta borithi ĩyo ndĩmĩonaga o hĩndĩ ingĩthiĩ ngaririkana kĩũndũ kĩu ekire, ndona ngari ya borithi ũguo. Jose arorete kuma rĩu, nĩ ũkamwamũkĩra? Aca. Ndirĩ tayari kũmwamũkĩra. In fact onakorwo amoragire nake eyũrage rĩ, ngĩtigwo itarĩ ciana, tondũ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, we nĩwe ũbatiĩ gũtũra? Nĩ aranina arĩa angĩ, we nĩwe ũbatiĩ gũtũra? Nĩ njiguaga ndĩna bitterness mũno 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 mũno, na
no harĩa itangĩhota gũtarĩria, no niĩ nĩ niĩ ndĩũĩ na Ngai wakwa. Tondũ anjĩkĩrire kĩũndũ, yani nginya ona ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkenyarara, ũkona tarĩ mahĩtia wekire manene, nĩwona, ũgakorwo na ciũria nyingĩ, gwathire ũguo atĩa, nĩ atĩa itangĩekire, ndĩyũragia ciũria nyingĩ. Jose korwo no oke haha thaa ici rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? No nyende kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ageka ũguo ekire. Nĩkĩĩ kĩamũcũngĩrĩirie eke ũguo ekire. Kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe rĩ, we ũblĩmaga ũ? Kũrĩ hĩndĩ ndĩkoraga ngĩtetia Ngai mũno mũno, ngakora ndĩratetia Ngai na ngagĩcoka ngamwĩra ndekere. Ndĩyũragia, Ngai wetĩkĩrire ũrage wa mbere, na ũkĩmenya nĩ mahiũ nĩ oraga, na ũgĩcoka ũgĩtĩkĩra orage ũyũ wa kerĩ. Njiguaga ndĩna kĩrĩa, na nĩ ndĩkoraga ngĩtetia Ngai thaa ingĩ ndĩ ta mũndũ, ngona kana ona nĩ gũkĩhia rĩ, iherithia rĩu nĩ inene, na nĩ iherithia ndĩraherithio nĩ thakame yakwa. In fact, rĩmwe nĩ ngoraga ngĩtetia Ngai ũru mũno, ngarigwo ona angĩgathiũrũrũkia Peter athiĩ akamũrage rĩ, na I know Peter nĩ amũbegire. Gatagatĩ kau angĩkamũraga rĩ, Ngai aregete kũnina ũyũ nĩkĩ? Thaa ingĩ nyonaga Ngai ta atarĩ wa kĩhoto na mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ngaigua nginya thaa ingĩ ta itakwenda gũtũra. No toguo ngwĩrire kana kau ndaheirwo nĩ Ngai nĩ gatũmaga njĩke atĩa, ngĩe na mwĩhoko wa gũtũra. Koguo wĩna kana kangĩ? Ndĩna kana kangĩ. Kena mĩaka igana? Mĩaka 3. Nĩko mwĩhoko waku? Nĩ ũiguaga wakona ta ironda ciaku ihonahonaga? Nĩ ihonahonaga na nĩ kangenagia mũno. Nĩ part ya kĩrĩa kũ-heal, no bado macio marĩtwa matikariganĩra, tondũ ona nginya kũrĩ hĩndĩ ndĩkoraga nĩ ndĩgetire marĩtwa arĩa mathire. In fact, nginya kĩũndũ nĩ kĩanyitĩte ngekora nĩ ndĩragũra nginya nguo ũrĩa ndamenyerete na nĩ makuire, ngakora nĩ ndĩrathiĩ ngagũra nguo, na warora kĩndũ gĩa gũkenia ũguo ũkona nginya nĩ ũragũra, na ũkona yani ta harĩ handũ mathire ta mageka atĩa, magacoka. Ngai arohonia ngoro yaku, na no twende kũmenya angĩkorwo he ũteithio o wothe ũngĩenda mwĩroreri angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ? Namba ya thimũ 0720 866 532. 0720 866 532. Mwĩroreri namba ĩyo nĩ tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa screen. Ũngĩkorwo wĩna njĩra o yothe ũngĩenda gũkinyĩra Jane nayo, nĩ tũgakũria na gĩtwe, menyerera ngoro yake, menyerera ona ciugo iria ũngĩkorwo ũkĩmwĩra, tondũ ngoro yake nĩ nditũ, ngoro yake nĩ ĩtuhĩte, nĩ ĩtihĩtio, na ũteithio ũrĩa angĩenda nĩ wa kũmũmĩrĩria na kũmũhe hinya wa gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu koguo namba ĩyo twakũhe nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩkinyanĩra kwaranĩria nake na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota kũmũteithia nayo, nĩ ekũmĩamũkĩra. Gũkũ nĩ kwa Wanaruona na ceceni ĩno hũrani ya Ithaga TV, na gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩkũrehera ng'ano cia andũ matiganĩte a kuma kũndũ gũtiganĩte, na rũrũ ruma rũgano rwa Jane Muthoni
kuma Eldoret na nĩma nĩ wakĩigua ti rũgano rũhũthũ nĩ rũgano rũritũ mũno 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 no Ngai no mwĩhokeku no egũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na Ngai nĩ ohaga ironda iria ituhĩte na gĩaku no arĩoha no ũkaũruta ũrĩ wĩira na no ũriumĩrĩra Ngai no arĩkũhe njĩra ya riumĩrĩro na kana gaka Ngai akũheire karokũra kũringana na wendi wa Ngai karokinyanĩra ũrĩa Ngai endaga na wakona ngoro yaku ĩrohona Ngai arokũhonia ngoro tondũ nĩ ihoya ritũ atĩ tutikwenda gũgũtiga o ũguo atĩ tũkũigua nĩ watũhe rũgano tũgacoka tũgagũtiganĩria no twĩrwo nĩ ithuĩ gũtwarana nawe na tũtigĩrĩre atĩ ngoro yaku nĩ yahona. Thengiũ mũno Jane na tondũ nowe ũndehire magaria tũtwarane na nĩ ndakena mũno. Karibu tena. Nĩ ndakena. Athimo. Amina. Na rĩu gũkũ ugire ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nyendagia kibanda. Nyendagia nyeni. Nyeni. Na ithaa rĩa gũkera nĩ rĩkinyire. Rĩo rĩrĩ rĩrakinya. Rĩu korwo nĩ gũteithio rĩ ũngĩenda ũteithio atĩa? No nyende kũiga okorwo nĩ ta gatuka ũguo nĩgetha ndige gũtuĩka mũrigo mũno harĩ andũ na nĩ ũndũ nginya wa kũrera kana gaka gakwa ndĩnako na nĩ ũndũ nginya wa ndawa nĩ hũthagĩra ndawa mũthenya cia mũthenya ici rĩu cia antidepressant na tarĩ nginya ona tarĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kũmenya mwanake nĩ arauma rĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia mũno. Kuma wamenya mwanake nĩ arauma nĩguo ũhoro ũyũ rĩu wa stress wongererekete? No ume o ndagĩka o yothe na kuma ndamenya nĩ arauma nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mũingĩ tondũ nginya ona ndikomaga na nginya ndawa icio nĩ ndĩracitigĩte no rĩu nĩ ndĩracicokereire so nĩ guoya. Nĩ guoya. Ndikoragwo ndirĩ na thayũ na hanini. Rĩu koguo urona wega nĩ atĩa? Nĩ nyendaga mũno gũthama haha gũkũ tondũ mwanake ũyũ ndĩramenya na connection nene gũkũ tondũ no kuo agĩkĩire kĩũndũ gĩkĩ ekira no ũhoti wa gũthama. Koguo nyenda gũthama na ndũĩ ũgũthama atĩa? Ndiũĩ ũrĩa ngũthama na ndũĩ nginya nĩ kũ ũngĩthiĩ? Na ndiũĩ nginya kũrĩa ingĩthiĩ. Nĩkĩo kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo. Rĩu ithuĩ no gũkĩinũka tũgũkĩinũka. Ĩni. Aciarũgetwo Ngai amũtongorie. Ndakena nĩ gũka kũnyona. Na ithuĩ twakena nĩwe gũtũtuga na gũtũhe rũgano rwaku rwega ona rwaritũha. Na rĩu mwĩroreri tũkire ng'ongo na tumire itũra rĩa Nairobi tuoka gũkũ Eldoret. Tũtingĩhota gũka o ũguo tũrĩika nĩ tumagaririo na twatindĩkwo mũno nĩ AMG Realtors. Kuma maraiguire rũgano rwa Jane makamenya matikũmũtiga ũguo no mũhaka tũrũmenye na tũrũrehe thĩinĩ wa Ithanga TV. Amatũhe tigiti tuoka magĩtwĩkĩra ngari maguta tuoka na no maiga ndamwĩkĩra maguta ngari mũthie arabu Jane mũkũmũtiga atĩa? Maiga nake Jane no mũhaka tũmũhe narĩ gacukari na nĩkĩo twĩ haha Jane. Kari tuko. Ndamũkĩra na ngatho. Rĩu haha tũtikwaga o agatũ. Harĩ kamũtu, he kamũgate. No na gacumbĩ tũgagĩkĩra ladha. Thengiũ. Tondũ nĩ tũingĩ. Ĩni. Ngai amũrathime. Amina. Ndamũkĩra na ngatho. Amina. AMG Realtors nĩ Jane acokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ kũmũtuga na njĩra ya magegania. Na mwĩroreri angĩkorwo ndũĩ AMG Realtors nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na no mendagĩria andũ a gũkũ ona nja wa bũrũri-inĩ arĩa marĩ diaspora na no marathiĩ na mbere na gũkũhinyĩrĩria atĩo ti kakara tondũ o makoretwo ho kwa mĩaka 12. Ona mwĩroreri mũndũ ũikarĩte mĩaka 12 rĩ ndrona nĩ legit na mĩgũnda yao matirĩ mendia mĩgũnda ĩtarĩ title. Koguo nawe angĩkorwo wĩ kũraihu na wĩ diaspora magakũmenyithia atĩ title yaku ĩũkaga through DHL
no muhaka umenyite na urume taito yaku na moko. Koguo itikira na guthi na mbere na kuigithia nao oro hamwe na guthi kugura kumenya migunda yao kuri eri nao mari na nyumba yao igwitwo AMG Center omena handu ungithie kumakora ti ati ni kwihithania oro uguo na ni aya maturehete guku magatutuga na magatuga mundu ugwitwo Jane Muthoni. Andu ithwe Jane ni tukenete muno na he handu tutangikinya ithwe no tukinye haha tuigwe rugano rwaku no Ngai uyu wonaga hitho-ini ni ari guceragira uyu tumete ugerere weru-ini kiugo kia Ngai kiugaga ona ingigerera mukuru wi nduma ta ya gikuo koguo tigo ikara wikarite ho ni kugerera ogereire na no uritwikania na mwisho wa horo no ugakungwira miaka iguka ni ukarora na thutha wone gitumi kia Ngai etikirie maundu maya kuhanika. Ngai arokugiria maithori akumiririe na witikire Ngai akuhe gitumi gia gukena ringi na rudi ni akuhete kana karotwika gikeno giaku na ndukarore macio mathiete ndukarore maundu maria mathiete na maka gwikira ruo tondu Shetani arenda uture hau uriraga na mina kihati ni watigirwo ni ciana ciaku na Ngai arokuiguira na kuririkane na kuhe andu togu akuhete family yanyu ya gukunyitirira arokuhe arata agutura na ndu tondu twagitwika arata kumbita family ya Wanaruona na ya Ithaga TV turiona ithu twaingira thiini wa list ya arata aku. Aru mwiroreri itikira riu tuthie kwi mundu ugwitwo Susan ariwe therapist witu na niwe wikoragwa gitutariria undu toyo ngihanika mundu afatie gwika atia nigetha nake atumiririe hari ithu tutanahota kumiriria Jane na Jane erorera nake ngoro yake gie na thayu na gikeno ne canjamuke. Mwiroreri ni twakonyita geni o ringi no toria ngukwirite o tukuma Eldoret tutengere kwi Dr. Susan na riu nituoka tondu nituonete handu tungiririra na tukaiguo na tugakundio mwihoko tondu tikungi ungiona uguo tiga thiini wa tafarira ya Wanaruona mundu utakuonire kiumia giukite ri witamburukie tukumenye. Thank you muno itago ndagitari Susan Gitau ngoragwo Thika nikuo ngoragwo na private practice ya utarani na ndi mwarimu kuria African Nazarene University Rongai thomithagia o maundu maya ngiheaga andu tuga ni maundu mega ni maundu ma muoyo ugima wa meciria na ndi ngoragwo na counseling foundation ya guteithia aria matangihota kuriha counseling guku Thika na ni ngoragwo na cukuru wa guthomithia aria marenda gutwika atarani ni tondu haha tukinyite utari na diploma ya counseling psychology thirikari ya Kenya ndingigutambura koguo ni ngona cukuru witagwo African College of Professionals ungiguguritwa riu ni ukumona na tuthomithagia certificate na diploma level tugacoka tugakorwo ni tunyitagirira uhoro wa guteithiriria mbeu ino njithi na mahasa aria matehotete kuma icagi-ini cia Kiandutu na kuria Gatanga na kuria Makuyu na kuria Matharau na Kiganjo kana uria wothe angikorwo ni mwanake kana ni muiritu kwenda guthoma kosi ya njuiri kana kosi nginya ya moko na thaici twinayo ya thitima angioka nioke tumuteithie nigetha hote kwirugamirira. Muthenya wa umuthi twina rugano rwa mundu gwitwo Jane Muthoni na ni rugano ruina kieha muno tondu Jane Muthoni ari na muturire wake wa kawaida muturire wari mwega na ni ari na complete family na hagikinya handu mwana wake akinyitwo ni maundu mato awe nawe mwenyewe atamenyire maumire ku kurigaga ati nyeruragira egutwiraga mwana ucio nyeruragira horror movies na agikinya handu in 2018 akiuraga mwana umwe wao wa form 2 agicoka 2019 akiuraga mwana uyu ungi wa miaka 10 na mutumia ucio akoretwo na ruo muno nginya ni aranywa antidepressants na mutumia uyu ruo rwake runene muno ni ati nginya mwana wake uyu watigarite uyu woragire ciana ici ni athire njera na ruo arorete kuma na mutumia uyu ena guoya mwingi muno tondu kuma hindi iyo muturire wake nduri wacoka kawaida na riu angiribwo kai Ngai endaga atia nani kai tukinyite twari tukinye haha riu tugakiuria ndagitari witu tukumuteithia atia na undu toyo wa mukorire ni toria wa wiriga gutwira ni tagituika undu ndwe haragiririo
na gucoka kumenya ati mwanake uyu niwe woragite uyu ungi the previous year tondu amenyire mwaka uyu ungi already mathikitio ati niwe woragire nginya ucio ungi wao. Mutumia ucio ndari sawa na ena ruo na akinyite handu no ndawa aranyua cinyuagwo muthenya na nginya iraikara na guoya tondu riu mwanake arorete kuma njera na ararigwa angika atia na riu akinyite handu no Ngai oragia ciuria tondu ena in that probably anga ya kuria Ngai mwathani mani mariku nona na he handu igite akinyire handu auga ati Ngai warekire tukinye haha atia nona ariragwo muthenya na nginya hetwo ni mundu wa family kamuhe mundu wa kumuikaragia tondu riu ndarehokwo wika tondu ringi no wegere nginya ngero. Undu wa mbere ni gucokeria family yao ngatho ni kumuhe mundu wa guikara nake tondu ungigua mundu akinya hau no kurira ararira no kuraramika no guteta na kwirira kuingira ingi ndagiciaraga nikio no uyu wauragire ici ingi ndamuciaraga waki koguo ucio ni mundu uhotometwo ni meciria muno iyo automatically ni depression na ni wega akorwo mundu urarugama nake na mundu uramurumbuia o muthenya. Jane Muthoni ngikwirorera ukindorera na tukiaria haha tabarire-ini no wanaruona nima wanaruona no ndumu wa kwamba gwitikira ni ati undu uria wagereire gutiri mundu ungiuga ni undu mwega gutiri mundu ungiuga ati ni undu wagereire ni undu utari na anja gutiri mundu ungikuhe anja na icio nicio ciugo iria njiraga mundu ati maundu maria matari na anja ona ti ma mundu wa thi ona ti maku Jane mau ni ma Ngai. No niki wagereire Jane riria wamenyire mwana waku umwe niwe waruta muoyo ciana icio ingi he maria wagereire na ni ndioi haha njikarite Jane Muthoni kana hihi ni wagereire moko-ini ma mutarani kana counselor agithi nawe thabari iyo ni atia hihi uturite uteithitio ni tondu o rimwe riria uraiguire mwanake waku ni kuma njera ni urakinyire handu urambiriria kuhana ni wambia kurwara no wambiriria gucoka thi ni kuga atiriri undu ucio ni wagutuire nda no undu ucio ni wacenjirie meciria maku na thini wa githomo gitu gia githungu na ngiuga horo wa gitua nda ni kindu gia kumakia kia haragania muturire waku uri urahanaga ati uraroraga ruguru ukarorio itherero ati undu ucio riria wahanikire ni wambiriirie mwiri waku na guo wenyewe gucenjia we niwe uwe Jane Muthoni ingiguthikiriria uria gwathire ringi meciria maku hindi yo ni mathararire ringi mawigui maku ni macenjirie hihi ugituika mundu wa marakara mundu wa kigiriko kuriraga kaingi mundu wa kwinyitaga ruthia mundu wa kuremwo nginya ni kuruta wira mundu wa kumena andu Jane ngikwariria ni uramenya na ni njui mangi maingi no tukorwo tukiaraniria thutha uyu ni tondu tabarire ino turenda andu mayaria ni turahoya tuhote kunyitwo moko tuhote kumanyita nao nigetha mucokio haha wanaruona muheane rugano ndanaruona na riu ni ni uyu ta wi njindorere uria Ngai ekite maundu ma magegania koguo Jane no ngurumirire muno nigetha menye thabari yaku yahanaga atia tondu mwanake uyu ni mari ni ohirwo na gigakinya ni kuohwo acuike ni egucoka arekererio ri he makinya maria onayo thirikari yagerire ningwenda ngwire atiriri Karo nigetha mutwiroreri understand ni tugite na ikuo nyingi muno na njuragano nyingi muno cia kifamily niguo ni wega kumenya rugano ruothe ati mundu uyu uraganaga ri akinya kuragana niki riu ni urauga mwanake uyu ambiririe kwirorera thinema ciake cia kumakania iria itumaga nginya mundu age gukoma akauga mbutuku niguo no agigakinya haha hakwenda thinema ici ri aciroragire ri niki kingi kiahanikite hau mbere ni ari na meciria ma kwenda kuragana ni ari na meciria ma kwimena ni ari na meciria ma kuona ti wa bata hihi he ndawa cio rebi atumagira twi hamwe hihi he andu mahitanagia hihi muci uyu ri
kuri andu manaheana maundu ma guthukia meciria make ni tondu riria twaikara thi na andu aria magereire maundu ta maya ni tumakaga muno. Inyu no giko mukuona kia njuragano. Mwanake uyu riria arorirwo mutwe ri onekire sawa kana atari sawa. Ikundi kiria tutaga psychiatric assessment. Ni onekire sawa kana ndari sawa. Agikorwo onekire sawa ri thinema noyo kweli. Tondu tariu muthu agikorwo ndi kuragana ri na ndiri ndoragana ri na ndecirie biu ni ngwenda kunina Karori na ngwenda kumunina thiri yakwa ndi iki ri no ni kwambiriria guthie thukuru no getha menye uria ingika undu uriku ucio. Na tondu twirораgira thinema ici tondu ni twirораgira ri nyingi ni cionagia andu uria mangika. Kwi kumwe ona ciana ici citu tugaga atiriri ni irakuo ni maundu ma thinema ici, onake akoragwo ena kawonje fulani niki kiu arakorwo akihonia thiini wake. Na riu ri no turore Jane niwe ui ciana ciake ciothe, niwe uria ciahanaga, niwe ui muci wao uria wahanaga. Na riu haha tukinyite ri ti uru kuthuthuria, no na ni wega gwiciria atiriri ni kwahanirio uguo, ciana ciakwa igiri ni cianinirwo ni uyu ekwa guka kunjoya. Ndirenda gukuhe hinya Jane, na ngwenda gukuhe hinya ni kuga atiriri ona ucio urauma njera ni mwana waku no wamuciarire na ndo wamuciarire agatuika muragani, ndo wamuciarire agatuika kura. Kwi kiungano ngoragwo ndi board member, tukoragwo tukioya andu ta mwana uyu wa Jane na tariu he umwe in fact we hakuhi kumurelease acoke kwao, na tukoragwo na muci ucio twitaga Crossroads, tukoragwo naguo kuria Tinderet. Ni tuoyaga anake acio, tutioyaga athuri, kaingi tuoya mbegu ino njithi aria mekire maundu ta mau. Riu ri marekererio kana matarekereirio ri tungirora kesi ino tuone mundu uyu ni onanitie gucenjia, ni onanitie gukorwo akiagira, ni tuthuthuragia niki kiamukinyirie ha. Tariu kwi umwe uracokana ni muciari wake ekire atia oragire. No anyita no wathikiririe rugano rwa mundu uyu kana rwa mwanake uyu ugakora kwi maundu mangi mariku muno. Na ndikwenda tweherie uhoro wa kuhe ngoma kamweke otho aheagwo no ni mundu na hau marima mau korwo twahota kumenya kumathinga, tondu kwi micii imwe yanoragano ni tondu ni wiguire Kamau he mwario aikiri, na ungithukia mwana hakiri munini ni hinya muno gucenjia meciria make. Koguo ni ngwenda kumwariria inyue eroreri maundu maria mugaga na maundu maria mwikaga mbere ya ciana na maundu maria murekagiriria ciana cikorwo igika cie ciki no rucio no cikurehere kiriro kinene muno. Tondu tariu uhoro wa ciana kuragana ni kuona thinema ri ni rita rimwe twanakeigua tutire njuragano twanaigua nginya na guku mucii uyu wa Kiambu niguo wa mwanake wari mwega wari university, no rugano rwake hau thutha ni tutiui. Na ringi ungirumirira ni no one ni rugano rurito rutumaga andu macenjie meciria na mawigwi mao kurongoreria ki mwana uria. Mwana wothe agigakinya handu atuike ni ekunyua bangi, ni ekuhuthira ndawa cia kurebia iria nditu muno ta heroin na cocaine, agigakinya hau ri niki kia mucukuma kuri andu moraganaga nao. Tukiri nao kamiti, tukiri nao Cimoratewa, tukiri na aria Cakahora, tondu acio ni wakiguaga woneka tora ikara muno uria wetagwo eke atia akurikirie. Riu ni ngwenda kuga ni kuri muthemba wa andu acio, na andu acio kaingi mekaga kiundu matari na tha. Egugutinia kiaro uguo no ndari undu araigu, akurenge ngingo wega ona ni eguthii akuharuki handu akuige. Na angikorwo ti bangi anyuite, angikorwo mundu ucio ti ndawa cia kurebia ahuthirite, angikorwo ti murebi, ni ngwenda gukwira ni mundu muthuku mutwe, ni murwaru. Na maita muno acio andu eri metagwo sociopath
atĩ niĩ rĩngĩ ndahũragwo ngamenwo ngekwo maũndũ nganyararwo ngakinya handũ ngaga bata wa ũmũndũ na ngaga bata wa andũ. Na heanaga rũgano rwa Hitler. Hitler ũngĩũria andũ aingĩ mũno ahanaga atĩ arĩ mũragani, Hitler arĩ mũru mũno na ndarĩ na tha. Tathi ũria andũ aciari a Hitler mahanaga atĩa. Ũkũigua aciari ake kwanja ta ithe, tondũ Hitler arĩ mwana ũrĩa wagĩciarĩtwo na airĩtu arĩa tũgĩtaga maid a nyũmba. Ndamwendete, nĩonaga nĩ gĩconoko. Koguo nĩ amũhũraga mũno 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 mũno, na no aramũbũcia thome. Nĩ aciari arĩa kwanja mahũraga ciana na kũmamena na kũmanyarara, na no ũrenda mwana eke maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwana ũcio athiaga agĩte ũru thĩinĩ wake, na angĩgarũrũka agarũrũkaga akamena andũ. Koguo nake ũrĩa ekagwo rĩ, agĩka andũ arĩa angĩ kwanja egũgĩka ndabu. Ndarĩ na tha ona ndarĩ ũndũ araigua. Tiĩ kana nĩ wonete maũndũ ta mau. Na nĩ twĩyoneire tondũ nĩ tugaga maũndũ marĩa me in the public domain rĩ, marĩa moĩkaine nĩ andũ. Tũtikoragwo na thĩna wa kũmaria tondũ nĩ andũ meyoneire. Ta rĩu hatirĩ mwanake ũrahũraga mũthigari piũ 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 piũ. Ũngĩrora mwanake ũcio niĩ ũngĩnjũria ndĩmũrorete maitho ũguo rĩ, ndarĩ sawa. Koguo na nĩ ndĩrahoyaga mũno ndagatuĩke wa kũhũrwo, ngahoya mũno atuĩke wa kũhorerio orio horo, nĩgetha mũmenye nĩ tũkũbatara ũhoro wa ũgima wa meciria. Ũrĩa ũngĩ nĩ psychopath. Rĩu ũcio nake rĩ, ũcio na ti gwĩkwo maũndũ agatuĩka mũũru. Ũcio rĩu nĩ ta gũciarwo ũguo mũũru, na kambagia karĩ o kanini, kambie kena mĩaka 2-3 kona karanyita twana tũrĩa tũngĩ gagati. Okorwo gwĩ kanyau nyũmba ũrĩa gĩkũgũthwo ma, kana nyenje ũrĩa gĩkinywo ma, ũkona woi ona force ĩyo yothe ndĩkũbataire. Rĩu ũcio nake abataraga gũteithio mũno, na aingĩ ao nĩo mataumaga njera, o mauma magacoka. Rĩu ndĩraria ũhoro wa ũragani, tondũ nĩ njũĩ tabarĩra ĩno itũ rĩ, nĩ tũrĩrutaga mental disorders nyingĩ. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ akinye hau nĩ itua nda iria anagerera. Ũkagerera itua nda cirakweheria ũmũndũ, ũkahana nyamũ. Na rĩu wahana nyamũ, andũ marĩũragia ũyũ manĩthithi ataiguaga, ũyũ nĩ kĩndũ atonaga kĩnene agĩkorwo areka. Koguo andũ acio tũrĩ o nao njĩni, kana rĩngĩ nĩ kũrora kũrĩa umĩte, kũrĩa kũngĩ rĩngĩ ũhikĩte kana wanahika, andũ maikairie atĩa, nĩgetha tũka understand. Ndiũ kana nĩ ũrĩ waigua mũciĩ ũiguaga mũciĩ ũyũ aici othe rĩ nĩ agũkũ, itharia ciothe rĩ nĩ cia gũkũ, maya nao ũngĩkaigua ng'ania nĩ arĩ orogana, ng'ania. Tũgĩcoka gũka maũndũ marikĩru ma Ũgĩkũyũ na ũhoro wa wĩtĩkia. Nĩ tondũ naho hau twakinya, niĩ ndirenda Karo ngũhenie, tondũ ndĩ mwĩtĩkia ona ndĩ ndagĩtarĩ wa meciria. Kwĩ maũndũ mamwe makinyaga haha haitũ ũkona maya nĩ marega gĩthomo kĩrĩa ũĩ gĩothe, nĩ maingĩra hangi, na maingĩra hau hangi nĩho tugaga atĩrĩrĩ. Nĩkĩo ndĩrakena thikũ ici he mathomo ndathire gũthoma 2018 metagwo mindful self compassion. Ngĩmenya maũndũ marĩa twĩyugithagia tarĩ kwĩyugithia nĩ tũkoragwo 3 in 1: body, mind and spirit. Koguo mũndũ ũrĩa strong mũno nĩ mũndũ wa thĩ, no mũndũ ũrĩa tuonaga nĩ Karo ũyũ kana Susan ũyũ, na ũrĩa ndĩraria ũkamenya kana ndĩ sawa kana ndirĩ sawa, nĩguo. No mũndũ ũcio wa thĩiniĩ rĩ, no mũmenyaga wega gũtirĩ nowe. Rĩu mũndũ ũcio wa thĩiniĩ angĩkua, gũtirĩ kĩndũ atangĩũraga, gũtirĩ kĩndũ atangĩnina. Na rĩu mũndũ ũcio wa thĩiniĩ rĩ nĩ acangagĩrwo na ũrĩa arerwo na harĩa aratwarwo. Na nĩkĩo ndĩramaka thikũ ici rĩrĩa ndĩraigua atĩ ta rĩu mathomo ta ma CRE nĩ meheririo. Ta rĩu rĩrĩa ndathomithagia secondary itanatuĩka mũtarani rĩ, he mathomo ndathomithagia metagwo social ethics and education, na hau niho ndambirie kũmenya kumbe no nduĩke mũtarani, tondũ ciana ciokaga ndaingĩra kĩrathi tũkaria maũndũ mau
wagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, na kĩrĩa ũthiaga wakĩte nĩ mũndũ wa thĩiniĩ, ũracaĩra arĩa angĩ, ũrenda arĩa angĩ, na mũndũ wa thĩiniĩ ũrenda gũikara mũrũngarũ. Ũcio ndakĩũragĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Koguo nĩ tũkũragana nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ tũkũingĩra kanitha icio irero cia ngoma nĩ mbeca, gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka, nĩ tũkũrutana magongona nĩ ũndũ wa mbeca. Maũndũ mau mothe tondũ ndikwenda ũtũrore o kesi ya Jane Muthoni na mwanake wake na mũciĩ wake, ndĩrenda tũrore mĩciĩ mĩingĩ. Tũkinyĩte handũ tũkoraga mũndũ wa thĩiniĩ. Mũndũ ũcio wa thĩiniĩ angĩhota gwakwo atĩa, nĩgetha maũndũ mamwe na magĩũka. By the way, mũndũ wa thĩiniĩ rĩ, nowe ũhotaga Karo gũkuonia maũndũ mamwe ũtamenyire mahĩtũkire. Mũndũ wa thĩiniĩ nĩwe ũngĩhota gũkuonia kĩrĩa gĩgoka. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ rĩrĩ matũraga maihũrĩte kwa mũndũ wĩtagwo kĩ? Mũnabii. Ndĩrenda ũmenye kuma ũmũthĩ we wĩ mũnabii waku, na kĩrĩa ũrabatara tu. Na ciugo ici ndĩrenda kũruta nĩ ũndũ wa Jane Muthoni, tondũ no nginya ũrĩrũgama, ũtũrĩte ũrũgamĩte, wĩrũgamĩtie, onakorwo maũndũ maya nĩ mararumũkirwo nĩ ũndũ wa kũigua mũrũguo nĩ ekuma njera, nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mũndũ wa thĩiniĩ akagwo na njĩra nguhĩ mũno, na tũngĩbundithia ciana citũ tũcibundicie ciĩkũ? Cio harĩa thĩ. Ũhoro wa kũhoragĩra, gũthiaga keheri-inĩ ũkahorera. Mũndũ wa thĩiniĩ nĩ akagwo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo anyitanaga mwĩrĩ, hakiri na muoyo. Na tombo witũ nĩ ũrutaga wĩra wega wahorera, na irio cia tombo witũ nĩ rĩera rĩrĩa twĩtaga oxygen. No tũtũraga twĩ ihenya-inĩ, tuona maũru, tuona mathĩna ihenya-inĩ. Na tondũ gũkũ gũtihoragĩrĩra rĩ, mũndũ wothe ũrĩtwĩraga Jesũ ena haha, mũndũ wothe ũtwĩraga ruta mbegũ, mũndũ wothe ũrĩtwĩraga tũgateng'era nakũ? No ũngĩhorera ũguo Karo, na nĩngwenda ũthiĩ ũgerie na arĩa maratwĩrorera, ona rĩrĩa tũthiaga toro, tondũ Ngai arĩ mũũgĩ mũno, rĩrĩa tũthiaga tũgakoma rĩ, twokĩra rũcinĩ rĩ, wonaga woka na maũndũ ũtararĩ namo. Nĩguo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa ũkomire, tombo waku wahorera wega, ona kĩrĩa ũtokuonete wakĩona nĩ kĩrũcinĩ. Mwĩrori nĩ ndĩrenda gũkũhe hinya, na maya mathomo nĩmo tũrĩmwĩraga o hĩndĩ, na Jane Muthoni nĩ ngũhoya tũkorwo tũkĩnyitithanio, nĩgetha onakorwo nĩ kũrĩa arĩ, nĩ tũrĩ ataranio, na akorwo arĩ o haraihu agakonektwo nao, na nĩgetha amenywo akinyĩte ha. Okorwo nĩ mwanake ta ũcio tũkarora angĩthuthurio ono rĩngĩ ihinda rĩu nĩ arakoretwo acenjetie, rĩngĩ akiuma handũ haume athiĩte mũciĩ, athiĩte a transition house. Rĩu angĩthiĩ that transition house rĩ, tondũ no ngĩkĩarĩria andũ acio tũkorwo nao, oywo ambe ikare hau, tondũ rĩu angiuma nyingĩ ndarĩ wĩra, ndarĩ na kũrĩa rĩ, no arĩthiĩ gũthĩnia nyina. Ũngĩũmĩrĩria Jane atĩa? Jane ndĩrenda kwĩra atĩ wĩtĩkĩre ũguo gwathire nĩ gwathire, na nĩma mwanake ũyũ ndangiuga nĩ wa mũndũ ũngĩ, ariugaga no waku. Na Mũgĩkũyũ augire nda yumaga mũici, mũrogi, mũtungatĩri, ndagĩtarĩ ta Susan Gĩtaũ, othe no aitũ, na mwana mũciare ndateagwo. Nĩ njũĩ ndĩraria maũndũ mena hinya, maũndũ maritũ Jane Muthoni, no ndĩrenda gũkwĩra mwana ũcio waku, thirikari yauga nĩ yamũrekereria, na ndĩrũmagĩrĩra mũndũ, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩta mũciĩ. Na nĩ ndahoya atĩ mwanake ũcio angiuma, we mwĩroreri na andũ arĩa othe tũraruta wĩra nao na tabarĩra ya wanaruona, mũngĩnyita ũhoro wake na akauma-rĩ, nĩ ndamũhoya mũtigetĩkĩre ambe athiĩ mũciĩ direct, ambe aheo counseling, na tũngĩhota tũmenye kana no tũhote kũmũiga mũciĩ ũcio tũrutaga wĩra mwega mũno wĩtagwo Crossroads kũrĩa Tinderet, no ngene mũno, na nĩgetha rũgano rwake angĩhota kũrũheana
tuhote kurora ciana citu kuma haria kiambiriria cie macukuru-ini maitu cie ma colleges na nugetha onao matige kukare handu na no njuge mwanake ucio wa Jane ni ageretie tondu ndanaeruta muoyo we na ni aratubũrire kioho kiu hihi rugano rwake tuhota kuruthikiriria ta rwa Daudi na Uria tondu aingi managerera maundu tukeyuria ciuria gwathiri uguo niki no twamahe kamweke twamathikiriria tukugia na njira ingi ya kumenya na kuguukirwo ni maundu maingi muno muno uguo Jane Muthoni ninguhoya nyitithanio nawe na nugetha ndukahorokere na ndugathinikanio ni undu wa maria me mbere yaku no urugame nugetha ugie atiriri nima ni kuri Ngai matu-ini na wanaruona ana rumenya. Wow. Thank you muno Dr. Susan. Thank you so much. Ni tugukuria tuhe namba ni undu wa mundu wothe ungenda gukorwo akiaraniria nawe kana kuria mundu angihota gukuona. Tukoragwo Thika haria opposite Kanini Haraka Wholesalers hakuhi na bus station ya Thika na namba itu ni 0722 367619 na aria tutahota gukinyira ati to nginya moke Thika riu mothe ni mathie andu ni mathiete ng'enda-ini andu magathie thimu-ini thimu oyo no ihuragwo nigetha tuhota gugukinyira na nyingi ugithie kuria mitambo-ini kuria social media wethe Dr. Susan Gitau ni uguthi wone uthio no uyu njire ndimeigaga uguo kaingi na kaingi na guthekaga uguo ni tondu ni ndamenyire thiri ni gatongoria na haha icio cianyitana mwiri nduri thina tondu mwiri niguo iguaga ruo mwiri niguo riraga koguo ni uguthi YouTube channel yakwa Dr. Susan Gitau wahota kwirorera hena video ci hau imwe ni iranyitana na maundu maria andu maragerera na no uteithike na hena YouTube channel ingi etagwo P2F Pain to Fruitfulness ati no tume maruo-ini tugatuika andu a maciaro tondu niguo wendi wa Ngai tukauma ruo-ini tukatuika andu a guciara na tugaciarithia na tukarathimithia. Thank you muno Dr. Susan ni ukoretwo ri wa uteithio munene muno thini wa tabarira ya wanaruona tondu you adding ice to the cake na tugacokia ngatho na Ngai akurathime mwiroreri okuria guothe uri tugacokia ngatho ni undu wa gutua tabarira ya wanaruona ati neo tabarira uriroragira o muthenya wa kiumia ati ukaiga hindi kwirorera undu ngitiga njigue ng'ano cia andu ingi na kuria maragerera na maundu maria monete na waya ukorwo wi hau na wina rugano ngenda tukorwo tukirugayana na tumumenye na norona tutiragugitiga uguo turakuiga moko-ini ma Dr. Susan Gitau uri urahota guguthaurira na ugakora meciria maku ni mandanduka na njira nene muno tugaraniria na ithuĩ tondu twi haha ni undu waku tuguka o kuria guothe uri ndukaigue wina thina ati kana ukuhota gutukinyira ni ukuhota gutukinyira angikorwo ni ukuhota kwaria na ithuĩ ng'enda-ini citu cia ukinyanĩria ni Ithaga TV official thini wa Facebook, Twitter oro hamwe na Instagram. Ningi iri haha thini wa screen yaku ndukaigue wina thina no uhote ona kwaraniria na ithuĩ na njira ya thimu ni weno iri thini wa screen yaku araniria na ithuĩ na nitukuhota kwaraniria nawe na gugukinyira o haria hothe uri kana ukiaraniria na nie Caroline Njenga KE kuria Facebook nditiguo na no turakimuna turi thini wa TikTok ta Ithaga TV official ona ku no turageria kuingira na mundu mutikamake hau uri ni tugukinya andu kamake ni mau we ugereire twi haha nigetha tumamenye na tugukinyukithie ikinya riu uremetwo gukinyukia oginyagia kiumia giukite mathaa no maya nie njitagwo Karo wa Njenga.